Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel, nĩndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani wĩ mwega. Ona ndĩ mwega na ngamenya wĩna thayũ na wĩna hinya wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro. Ona ndĩ mwega na Ngai nĩatũmenyereire na ngamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie, gĩtũmi ti kawaida. Nĩngũkũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ kwa Mũnjirũ wa Mwangi, ngĩkwĩra nĩ wega we wĩnyitithanĩtie na bamĩrĩ ĩno na njĩra ya gũ subscribe nĩguo tũhote gũtwarana hamwe na tũkahota kũrathimwo nĩ ciugo ciake. Nawe ũtenyitithanĩtie na no wende kwĩnyitithania na bamĩrĩ ĩno, ikũrũka hau thĩ ũ subscribe, na nĩguo rĩrĩa ndarekereria kiugo kuma ibuku-inĩ rĩake itheru maandĩko-inĩ make matheru makahota gũtũrathima ona ihenya ota ũrĩa ũngĩenda, na ũrĩa ũngĩenda kiugo gĩkĩ gĩgũkinyĩre, na ũrĩa Ngai angĩkũhotithia ũtaũkĩrwo na ũrathimwo na nginya ũkorwo na thayũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atwamũrĩire tũhote kũigua kiugo gĩake kuma ibuku rĩa Thimo 16 na gĩcunjĩ gĩa 17. Thimo 16 kamũhari ka mbere o nginya kamũhari ka 23 na gĩcunjĩ gĩa 17 kamũhari ka mbere o nginya kamũhari ka 28. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya mũndũ ũngĩenda tũthome hamwe nĩ namba 777 o nginya namba 780. Na Ngai atũteithie tũhote gũthoma na tũtaũkĩrwo kũringana na ũrĩa we agũtũhotithia. Na nĩ ngũthoma. Matarĩria ma ngoro nĩ andũ metaragĩria, ĩndĩ irikia rĩa rũrĩmĩ riumaga kwĩ Jehova. Mĩthiĩre ya mũndũ yothe no mĩtheru, we akĩyonera, no Jehova athimaga maroho. Rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka, na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Jehova nĩombire kĩndũ o gĩothe nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩo, ĩni o gwata arĩa aganu akĩmomba nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa ũũru. Mũndũ o wothe wa ngoro ya ngũrũ nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova, ona kwanyitanwo moko ndatũũraga atarĩ mũherithie. Waganu nĩũitũrũragio nĩ ũtugi wa maũndũ marĩa ma tondũ wa gwĩtigĩra Jehova. Andũ nĩmathenganagĩra na ũũru. Mĩthiĩre ya mũndũ yatuĩka no ĩrĩa ĩkenagia Jehova, atũmaga o gwata thũ ciake igĩe na ũiguano nake. Kaba kũnyihĩrwo indo hamwe na ũthingu gũkĩra umithio mũnene ũtarĩ wa kĩhoto. Mũndũ nĩethugundagĩra na ngoro yake atĩ athiĩ na njĩra, na ĩndĩ makinya make nĩ Jehova ũmaroragia na harĩa mekũgera. Nĩũgo ũrĩ mĩromo-inĩ ya mũthamaki, kanua gake gatingĩhĩtia ituĩro-inĩ. Kĩgeri ona ratiri iria cia kĩhoto nĩ cia Jehova. Mahiga ma mondo marĩa ma gũthima mothe no wĩra wake. Harĩ athamaki kũmaramara nĩ ũndũ wĩ magigi, nĩamu gĩtĩ kĩa ũnene kĩrũmagio no ũthingu. Mĩromo ĩrĩ ũthingu nĩyo ĩkenagĩrwo nĩ athamaki, na kwenda makenda mũndũ waragia ndeto njerekereru. Marũrũ ma mũthamaki nĩ ta arekio a gĩkuũ, ĩndĩ mũndũ mũũgĩ no kũmahoreria. Gũthererwo gĩthithi nĩ mũthamaki kũrĩ muoyo, kwagĩrĩrwo nĩwe nĩ ta itu rĩa mbura ĩrĩa ya gũkuũria. Githĩ kũgĩa na ũũgĩ ũrĩa wa ma ti kwega mũno kũrĩ kũgĩa na thahabu? Ĩni, kaba gwĩthurĩra kũgĩa na mbugũĩro gũkĩra kũgĩa na betha. Andũ arĩa arũngĩrĩru barabara yao nĩ mũndũ ethemage ũũru-inĩ. Ũrĩa ũmenyagĩrĩra njĩra yake nĩ muoyo wake aragitĩra. Mwĩgatho ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko, ngoro ya ngũrũ nĩtũmaga mũndũ agwe. Wega nĩ gũtuĩka wa ngoro horeri hamwe na athĩni, kũrĩ kũgayanaga mataha hamwe na andũ arĩa agerereri.
Ũrĩa ũrũmbũyagia ũhoro nĩ wega arĩonaga. Mũndũ o wothe mwĩhoki Jehova nĩwe mũkeni. Ũrĩa wĩna ũũgĩ ũrĩa wa ma ngoro-inĩ yake ũtuagwo mũtaũku, na mĩromo ĩrĩa yaragia ciugo imũrĩo nĩyongererithagia andũ wĩruti. Ũgererekeri wa maũndũ harĩ ũrĩa wĩnaguo nĩ itherũkĩro rĩa muoyo, ĩndĩ irimũ njũramatũ ũrimũ nĩguo kĩherithio gĩacio. Ngoro ya mũndũ mũũgĩ nĩyũhĩgagia kanua gake, ĩgakĩongerera mĩromo yake ndeto cia wĩruti. Ndeto njega nĩ ta maruru ma ũũkĩ, harĩ ngoro ĩna mũrĩo na harĩ mahĩndĩ nĩ ũgima. Kwĩ njĩra mũndũ onaga tarĩ yo nũngarũ, no gĩturi kĩayo nĩ mĩirigo ya gũtonya gĩkuũ-inĩ. Mũruti wĩra kũhũta gwake nĩ kũrutithanagia nake, nĩamu nĩ mũmero wake ũmũringagĩrĩria. Mũrahuhu nĩathugundaga maũndũ ma gwĩka andũ arĩa angĩ ũũru, nayo mĩromo yake nĩ ta ĩrĩ na mwaki wa gũcinana. Mũndũ mũtũrĩku nĩ kũhũra ahũraga mahiũrania, mũndũ wa mũhuhu atigithanagia andũ marĩ ũrata mũnene. Mũndũ mũtoi ahenagĩrĩria ũrĩa ũngĩ wa itũũra rĩao, agakĩmũtongoria na njĩra ĩtarĩ njega. Ũrĩa wĩikaraga ahingĩte maitho nĩ maũndũ ma rũtũrĩko arathugunda. Ũrĩa ũhihinyanĩire mĩromo nĩ ũũru ararehithie. Kĩongo kĩrĩ mbuĩ nĩ thũmbĩ ĩrĩ ũgemu, kuoneka kĩonekaga na njĩra ya ũthingu. Ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara nĩ mwega kũrĩ njamba, ũcio ũhotaga gwatha ngoro yake akĩrĩte ũrĩa wa kwĩgwatĩra itũũra. Mbũgũ gũitwo nĩcitagwo rũũa-inĩ, ĩndĩ woni wacio wothe umaga kwĩ Jehova. Gĩcunjĩ gĩa 17 kamũhari ka mbere nginya ka 28. Kaba o kenyũ gatheri ka ngima harĩ ũhoreri, gũkĩra nyũmba ĩiyũirwo nĩ ndĩa na kũrĩ na ngũĩ. Ndungata ĩrĩa thondeki maũndũ na ũũgĩ ĩgatuĩka njathi mũriũ wa mwene yo. Ũrĩa ũrehage njono na kũgwata nĩĩkagwata magai hamwe na ciana icio ciake. Nĩ nyũngũ ĩtahagĩrwo betha, na kũrugutĩrwo nĩho hatheragĩrio thahabu. Ĩndĩ mũroria wa ngoro nĩ Jehova, mwĩkinaĩ athikagĩrĩria mĩromo ĩrĩa yaragia waganu. Mũndũ wa maheni, rũrĩmĩ rũrĩa ategagĩra magũtũ no rũrĩa rwa athũkia. Mũnyũrũria wa ngĩa nĩ mũmũũmbi aigaga. Mũndũ ũkenaga andũ mona ndirũ, ndatũũra atarĩ mũherithie. Ũcũkũrũ nĩguo thũmbĩ ya athuri, na igema rĩa ciana nĩ maithe. Ndeto cia bata itiagĩrĩire kanua ka mũndũ ũtarĩ mbugũĩro, na makĩria mĩromo ya maheni ndĩagĩrĩire mũndũ mwĩkĩrĩre. Ihaki, ta ũrĩa mwene onaga, nĩ ta kahiga ke mũnyaka, o harĩa harorio naho ũhoro ũgakĩagĩra. Mũhumbi rĩhia rĩa mũndũ nĩ wendani arongoretie, no ũrĩa wĩinagĩrĩria ũndũ atigithanagia arĩa marĩ ũrata mũnene. Irũithia nĩrĩtonyaga mũndũ wĩna mbugũĩro, gũkĩra njamio 100 harĩ ũrĩa kĩrimũ. Mũndũ ũrĩa mũũru arongoragia o ũremi, tondũ ũcio nĩ mũrekio muma nda akarekerio. Kaba mũndũ gũtũngwo nĩ nyamũ ĩgwĩtwo nduba ĩndunye ciana ciayo, kũrĩ gũtũngwo nĩ kĩrimũ kĩrũmanĩrĩire na ũkĩĩgu wakĩo. Mũthukĩri wega na ũũru-rĩ, ũũru ndũgathama gwake. Kwambĩrĩria mahiũrania nĩ ta kũhingũrĩra nditi ya maĩ, gĩtiganagei na itetania,
gũtanakĩgĩa mburugano wa gũtuĩra mũndũ mwaganu atĩ nĩwe mũthingu na wa gũtuĩra ũrĩa mũthingu atĩ nĩwe mwĩhia, o erĩ no kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova. Nĩ ũndũ kĩrimũ gĩkuĩte kĩguri na guoko atĩ kĩgũre ũũgĩ, na gwaka nĩkĩagĩte wĩcirio. Mũrata wa mũndũ amwendaga o hingo ciothe, aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina hingo ya mĩnyamaro. Mũndũ mwagu wĩcirio nĩ ũrĩa wa kũng'athana na ũngĩ, agagĩtuĩka ithenya rĩa mũndũ me itũũra. Mwendi njũgitano nowe mwendi kwagarara watho, mũndũ wa gwĩtũgĩria mũno kĩhingo gĩa gwake mũciĩ nĩ mwanangĩko arecarĩria. Mũndũ wa ngoro hotomu ndarĩ wega angĩona, ũrĩa wa rũrĩmĩ rũu ndeto ng'onyoku agũaga ũũru-inĩ. Mũciari kĩrimũ nĩ kĩeha agĩrĩire nakĩo, ithe wa mũndũ ũtarĩ mbugũĩro ndarĩ hingo angĩkena. Ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega, no roho mũthuthĩku ũtũmaga mahĩndĩ ma mũndũ mang'are. Mũndũ mwaganu amũkagĩra ihaki irute gĩthũri-inĩ nĩguo agomanie mĩtuĩre ya macira matigatuo na kĩhoto. Ũthiũ wa mũndũ ũrĩa mbugũĩro ũikaraga ũrorete o ũũgĩ-inĩ, na maitho ma kĩrimũ maikaraga makĩriũngaga ituri cia thĩ. Mwana ũrĩa kĩrimũ nĩ wa kĩeha harĩ ithe, na nĩ mwĩkirĩri nyina mũmũciari ũcũgũ. Ũndũ ũngĩ ũtarĩ mwega nĩ kũherithia mũndũ mũthingu, ona kana kũhũra arĩa ekirire nĩũndũ wa ũrũngĩrĩru wao. Ũrĩa ũtaingĩhagia ndeto nĩwe wĩna ũmenyi, mũndũ wa ngoro horo nĩwe mũtaũku. Ona kĩrimũ gĩekirĩra nĩkĩragwo atĩ nĩ mũũgĩ, gĩatumia-rĩ gĩgakĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ mbugũĩro. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. Ngwĩhoka kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũkũhe mwĩhoko, gĩtuĩke gĩa kũũmĩrĩria ngoro yaku, ona gĩkũhe thayũ mũno makĩria. Ikũrũka hau thĩ ongorwo ndũ subscribe-ĩte, ũ subscribe na nĩguo wĩnyitithanie na bamĩrĩ ĩno, na nĩguo tũhote gũtwarana hamwe. Tindia thayũ na Ngai witũ atũũre akũmenyereire. Thengiũ.